Anyiti itemi sekta-inĩ ya kahũa rĩu marenda watho ũrĩa ũrendekithio nĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya Mũhuro Moses Kuria wĩgiĩ gũtigagĩrĩra kahũa gothe gakĩendio nja ya Kenya nĩ gakorwo ge gacine wambe ũberegenywo werũ mbere ya kũhetũkio makĩhũgĩra waya gũkanohereria arĩmi gĩterenge-inĩ matakahota gwĩkũra. Martin Ngari nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa mũgũnda wa ũrĩmi wa kahũa wa Fairview. Agũri aitũ a kahũa rĩ, magũraga kahũa nĩ tondũ either arenda kuoya kahũa kau athiĩ atukanie na kangĩ kũrĩa egũtukania nĩgetha athondeke kau na rĩngĩ agakũgũra goro tondũ hena kangĩ agũrĩte raithi nĩgetha agatukanie eka average rĩ akongerera karĩa kangĩ mũcamo akamĩki tũbeca twake hena ũngĩ ũgũraga tondũ gaku nĩ special mũno agathiĩ kwĩhĩhĩria nĩgetha akendie goro nake agakũrĩha goro. Ngarĩ augĩte bũrũri ũngĩoya mwerekera ũyũ mũrĩmi nowe ũgũthiĩ na mbere na kũmendererio gĩthogora kuona mbĩgĩga ya thogora wa gũcina kahũa, gũgekĩra mbagiti hamwe na thogora wa gũkendia nja ya bũrũri no mũrĩmi ũrĩkoragwo akĩhehengithio. Kwa mira rĩ ĩrathiĩ gũ grade ĩrutwo gĩkũni kĩu gĩa parchment gĩtagwo husk nĩgetha kahũa kau ka grade na ũtungu wako na ũhũthũ kana ũritũ wako. Koguo double A, AB, C grade, PB, ũcio ĩyo nĩ size kana wariĩ wa kahũa. Ningĩ maabithaa a ũrĩmi nĩ morĩtio gũteithĩrĩria arĩmi harĩ gũtabania ũthuthuria na nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mahanda mbegũ iria ikũhota gwĩtiria mĩrimũ ta gũitĩka kwa mbegũ cia kahũa na nĩguo gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩ akinyĩria magetha make gatagatĩ ga kiro 15 nginya 20 o harĩ gĩtina. Mĩmera ĩno tũrakũria ĩgwĩtwo SL 28 na 34 nĩ njega mũno nĩ ũndũ wa quality no ningĩ rĩ kahinda nĩ gakinyu thĩinĩ wa research ta mabũrũri marĩa mangĩ ta Brazil na Vietnam twĩyũrie nĩ mũmera ũrĩkũ ũngĩ tũngĩrehe wĩna quality ta ĩyo ũngĩhota gũkorwo ndũratakwo nĩ mĩrimũ ũguo kana ndũrahotwo nĩ mĩrimũ ĩyo ta ya CBD na nĩgetha mũrĩmi witũ akorwo akĩ reduce cost. Bũrũri wa Kenya ũkoragwo ũkĩruta kahũa ka mũigana wa tani 45,000 o harĩ mwaka na kũrĩa no gĩcunjĩ gĩa 3% gĩa kahũa kau gakoragwo gakĩhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Mũigai wa Gathũngũ, Kameme TV, Wonjoria.